Ũrĩmi wa njũgũ karanga ũhanĩte ta thahabu njerũ ĩrĩa ĩhithũrĩtio kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Thirikari ya kaunti ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũria arĩmi mawamũkĩria mũrĩ na umithio mũnene. We are encouraging farmers to grow groundnuts. Why? We've done calculations, we've done gross margins for groundnuts in terms of what the farmers can actually get at the end of the day. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ataaramu tĩri-inĩ wa gũkũ wonanĩtie nĩ mwagĩrĩru makĩria wa kũrĩma njũgũ karanga, na thirikari ya kaunti nĩ ĩrateithia arĩmi kuona mbegũ iria ciagĩrĩire. There is very low aflatoxin in our soils and therefore very suitable for groundnuts. Arĩmi arĩa mamũkĩrĩtie ũrĩmi ũyũ nĩ mombĩte thothaitĩ na rungu rwayo makahota kuona kandarathi ya kũgeria na kambuni ĩmwe, na wona mahingia mũigana wa magetha marĩa merĩtwo nĩguo makũheo kandarathi nene. Short term contract ile ya pilot ya 5 months. So tukideliver ndio tutaweka ile main contract na wao. Lakini tuko imara na tuko 100% tutadeliver hiyo 100 tons. Hamwe na gũkorwo njũgũ karanga irĩ na ũhoti wa gwĩtiria riũa inene, ũrĩmi wacio nĩ mũhũthũ na thogora ũrĩ thĩ ũkĩringithanio na ũrĩmi wa indo iria ingĩ ta nyanya. Wananua kilo moja kwa 85. Kwa hivyo kwa eka moja ukipata tani moja utapata 85,000. So kama ni eka mbili inakuwa 160. Kwa ihinda rĩrĩ eka igana rĩmwe na 45 nĩcio irĩmĩtwo njũgũ karanga gũkũ Taita Taveta, mũigana ũrĩa ũratanywo kuongerereka. Tuko na vijana 7 wale wameweza kukuza groundnuts, na tunataka Mungu akijalia next season because tunataka at least 1000 farmers youth atangalo wakuwe 200. Kũringana na umithio ũrĩa wonekete ũrĩmi-inĩ wa njũgũ karanga, korwo arĩmi a gũkũ Taita Taveta no mawamũkĩrie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ũteithie hanene harĩ kũrurumũra mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.